Muingi na ahuthiri a barabara ino maugite magetha mao ma migunda manakorwo magithukira barabara undu umwe nduthi na ngari gutige icegera ciacio kumana na marima manene maria maraturaga barabara-ini ino. Maugite riu rugendo rwa guthie tauni ya Olokarau ni rukuhite na nuthu na magetha mao ma migunda matigathukira barabara na migunda-ini ringi. Na bara ino tukoretwo twina thina nayo ihinda inene na riu nitwonire nitwaririkanirwo ni thirikari na nitukorwo tuikarite wega muno undu nginya waru tutumaga waru cianega kumira ni undu wa bara gukorwo i njuru na nituthiete wega riu kuringana na bara ithiete wega ni kurika irarika na nitukuona riu waru citu tukuhota gukorwo tugiciendia eni ona hamwe na iria ritu rithiete rigakorwo ni ritaumira ni undu wa bara gukorwo ithuku nduthi citu igathuka aria maumiragia ngari ti kuingira no matinga no riu nitwona tuthiete wega na tukorwo twagiriire. Maugite wendi wao munene ni marutirwo wira ni thirikari no ti uteti utari na kiguni. Nitwereirwo barabara ino tukirwo ni kurika na riu niturona matunda mau already barabara ni ndiku. Riu mundu guthie Olokarau arahuthira makiria ma ndagika 15 na tene turathiaga na mathaa meri. Riu ngira ithu tungienda tutirenda uteti muingi ithu turenda ciiko na maendeleo. Morgan Macharia uria ni mutwarithia wa nduthi augite unikiire maguru barabara-ini ino makiria ma maita matatu na riu kuona iri na rami ni kiroto gituikite uhoro wa ma. Ithu tutikwenda ciiraniro citarahinga atongoria cio ni matwiriire ciiraniro irahinga. He mundu ungi ukoretwo agikamana thara wene akiaririria uhoro wigie barabara ino na no mumbunge wa area. Ithu tutikwenda uguo. Ithu turenda mundu uria mwene barabara ino reke tumuhe mileage nayo. Aikari aya makiuria mumbunge wa guku Olokarau David Kiaraho gutigira waki wa barabara ino itena ria gatatu ni yarika na kumira mwena wa Kabazi niguo njoria hamwe na arimi mahote kwendia magetha mao kinyagia kaunti-ini ya Naikuru. Mathina maria turagereire ri ithuĩ mathina macio makinye mwico ma barabara na kindu kiria tungienda kwira ateti ri ugiuka kurehe siasa ri ithuĩ turenda mundu uroka gutwira atiri niki twina kio moko-ini twina barabara teno twina mai twina thoko kindu kiria giguteithia riri mwananchi wa kawaida kiria gigwikira riri mwananchi wa kawaida mbeca muhuko na kiu nikio tureririria atiriri ta ithuĩ aikaria guku tondu riu mathina maria turari namo ma barabara ri riu ni makinyite mwico na tugacokeria Ngai barabara igukorwo ituhinguriire thiini wa tauni ino itu ya gwa Kiongo iria irakuhiriirio ni thoko turakirwo njeru kuma guku gwitu mirangi-ini ni tukoretwo barabara ino itu igukorwo iteithĩtie arimi a iria a waru na arimi aria othe marimaga indo guku gwitu. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, nie njitagwo Jimmy wa Muthoni.